kwina thina orocio nukorwo imwega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Naomba tuketi dakika moja tu kabla nizungumze. Mam neguda tuikare tu ohanini tu thini waritwa ya Yesu Kristo. Nijitagwo mutungateri wa karua wanyu tu ninyenda Mesia ni kuhonokia. No muthe tukire igongona ria kairitu gaka toni tukendete. Egithe tiguo. Hello. Niĩ ngwenda gũkera o ciugo igĩrĩ tondũ Rish nĩ mũrata wakwa, na rĩrĩa maũndũ maritũha nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra mũtungatĩri nĩ tũhoe hamwe nawe. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndoka kũmũhe o ciugo igĩrĩ itanamba kwaria kĩrathimo. Nĩ harĩ maũndũ merĩ tu ndĩrĩendaga eke na mũndũ wothe wĩrungura mũgambo wakwa. Maũndũ maya merĩ twameka gũtirĩ hĩndĩ tũgatorio. Bwana Yesu asifiwe. Ngwaria ũkarũgano kanini tu thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Samueli wa mbere. Biblia yugaga atĩ mũthenya ũmwe Daudi aumĩte bara na agĩkora itũũra rĩa kwao rĩtahĩtwo, atumia magatahwo na rĩgacinwo. Nĩ harĩ maũndũ merĩ tu ndĩrutaga na mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ wĩtagwo Daudi. Biblia yugaga atĩ erire mũthĩnjĩri Ngai amũhe ephod. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega, Biblia yugaga atĩ rĩrĩa akorire gũtahĩtwo, Biblia yugaga atĩ we na andũ ake, his men, arĩa mathiĩte bara, Biblia ĩramariba his men, we na athuri ake kana we na andũ arĩa mathiĩte nao bara. No nĩ harakinya handũ we na andũ acio ake, athuri acio ake kana we na those men makamũgarũrũka. Na maũndũ maya merĩ Rish nĩmo ngwenda ũtũre wĩkaga. Rĩrĩa ũgathiĩ bara-inĩ arataku makagarũrũke. Rĩrĩa ũgũtũra thĩ ĩno mũrata ũmũthĩ nĩ atuĩkaga thũ, na kĩrathimo nĩ gĩkũgucagĩrĩria thũ. Andũ aingĩ ũmũthĩ makoragwo na thĩna nawe, tondũ wĩ kana kanini kana kairĩtu kanini and you have achieved a lot. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ macio mothe magucagĩria kĩndũ gĩtagwo bara. No Daudi eugire nengereria ephod. Nĩ ngwenda ũkoragwo na nguo ya mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda ũkoragwo na handũ rĩrĩa kwarora mũno makĩria ũrĩthiaga kuuga haha nĩho ngũturia ndu, haha nĩho hotani wakwa ũgũka. Biblia yugaga atĩ agĩcoka aheo ephod agĩthiĩ agĩtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Maũndũ macio merĩ wameka ndũrĩ hĩndĩ ũkahotwo. Rĩrĩa rĩothe ũrĩonaga nĩ kwaritũha mũno makĩria ũgathiĩ ũkahoya na ũgatuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai witũ, Ngai witũ no arĩkuonagĩra njĩra ya ihonokero. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Andũ arĩa mahoyaga gũtirĩ hĩndĩ makahoteka. Rĩrĩa ũrambĩrĩirie igongona ndakwĩrie maũndũ merĩ. Twahoya Ngai nĩ akeyonania. Bwana Yesu asifiwe. No mũthĩ Ngai nĩ eyonania. Rĩtwa rĩaku rĩngĩkaneneha mũno makĩria, thũ no ikaneneha na ici ingĩhe. Ndũkanatige maũndũ maya merĩ. Ndũkanatige kwĩhumba nguo ya mahoya, na ndũkanatige gũthiĩ thiri-inĩ, na ndũkanatige gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe niĩ ngũkũhoera. Ndikwenda ũtuĩke mũndũ famous, ngwenda ũtuĩke a woman of influence. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ nĩ ekaga kĩũndũ mũthenya wa ũmũthĩ na akamenyeka. Niĩ ngwenda rĩtwa rĩaku rĩagwetwo gĩtĩo gĩkauma thutha rĩtwa rĩaku. Ngwenda rĩrĩa marĩgwetaga ũhoro wa Rish marĩtaragĩria ũhoro wa mũirĩtu ũĩ kũhoya, ũĩ gũthaitha Ngai, tondũ rĩu we ndũrĩ o mũini tu, wĩ mũruti wĩra hamwe na ithuĩ wĩra wa Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa ũraina ũragocithia Ngai. Ĩtiguo. Hello. Nanga tũkire gũkũ tondũ araina ndaci, tũkire gũkũ tondũ agathagĩrĩria Ngai. Nĩ ngwenda rĩrĩa rĩothe Ngai agũtũria muoyo, rĩtwa rĩaku hĩndĩ ĩrĩa rĩkũneneha mũno makĩria ũkaririkanaga nĩ maũndũ merĩ matũragia mũndũ: gwĩkĩra nguo yaku ya mahoya na gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Andũ arĩa matuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai matikahotwo. Andũ marĩkororaga makarigwo na mĩaka yaku nĩ maũndũ marĩkũ maya wĩkĩte, tondũ nĩ ũtuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Kanitha wa mũthenya wa mũthĩ Mwathani agocwo. Andũ arĩa othe matuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai matihotekaga. Daudi araiga nĩ ngũtira maitho makwa kĩrĩma-inĩ, kũu nĩkuo ũteithio waku ndĩrenda umage. Ti hĩndĩ ĩrĩa wahĩtũkwo mũno makĩria nĩ njũĩ andũ nĩ marĩkũhatĩka mũno makĩria. Rĩmwe tigana nao, thiaga kwĩ Ngai nĩwe kũrũĩra mbeũ yake. Si ni kweli? Thiaga hau maru-inĩ marigagwo ũyũ acangararaga nĩkĩ. No hĩndĩ yothe ya horu yakinya ndũkanatige ephod yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu nĩngwenda tuokere na magũrũ maitũ na mam wa Rish oke haha oro ũndũ ũmwe na atungatĩri arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ.
tondu ni tukire ha kurathima igongona riri ria mundu gutwo Rish na muno makiria tuka gucokeria Ngai ngatho ndikaire tu miaka yaku ona diari na kiroto gia gukagia ngari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Egithe tikarathime. Halo, riu moibaki egithe tikarathime. Ni andu igana miaka yake meciragia horo wa gukona rito inene. Ni andu igana miaka yake meciragia gutuika influencers. Tugukuhitha rito ine ria Ngai. Biblia yugaga rito riake ni nyumba ndaya njake muthiringo kuri aria theru moragira maundu mao magakorwo mari mega. Tutiuragira rito ine mundu ndoraga atatengeretio. Riria social media gagutengeria ukaririkana ni kuri rito ria kurira na ni rito ria Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Riria maundu magagukirira ona riria ugatonga muno ukorera o rito-ini riu riake nigetha akahinda kiria giothe akuhete thiini wa rito ria Jesu Kristo. Na riu na gitio giki agikorwo haha hena mutungatiri o wothe mutungatiri no nyende akorwo ari haha nigetha turathime mundu gwitwo Rish. Hari undu mwe njitikitie na nie gitungata kanitha wa Thabatũ. Bwana Yesu asifiwe. Halo, riu ona itaitareka ta mutungatiri wanyu ukamenya uguo niguo roho areka atia na twitikitie ritwa ria Ngai ni nyumba ndaya njake muthiringo. Ritwa ria ithe witu gutire hinyonge gutire maundu mangi maya mekagwo marikirite na hau niho tukwenda gukuhitha muthenya wa umuthi. Gutire muguo wa mbaro haririire iguru riaku ukagacira. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukona igiharirio. Biblia ndiugire gutire ndiugire ndukana haririo migwi ni kaharirio. Halo, ni ugokira wone migwi ni haharirio no ukaririkana mwena kariko na Ngai ndikana gacira. Na ruo rwimbo rwaku ni ngwenda rutuike ni ruo wira waku wa umuthenya. Ni hari kindu gikagwo kana ni hari kindu I believe in Ngai angituhe rwimbo ruu ni rwaragia thiini witu. Rwimbo rwakwa rwa mbere ndainire ni ngwarahuka na Ngai ni anjarahurire. Muthemba wa Ngai ti wa gutiga ciana ciake. Ukamuririkanagia kaingi na kaingi ona riria wi ugwati-ini ukamuririkanagia muthemba waku Ngai ti wa gutiga aria makwihokete. Muthemba waku Ngai ti wa gutiga aria makuhoyaga. Muthemba waku Ngai ti wa gutiganiria andu me mbara-ini. Maundu macio merika iritu weka ni njui no gukorwo wi muhotani. Nigwenda Mr Wonderful negereria microphone ni tutiite muciari na muciari niwe Ngai ya mwana ya keri na kanya gaka muciari ambe arie kirathimo nigetha nani njoke njarie kirathimo iguru ria kiria giothe urikaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Okay, mwathani arogocwo. Hallelujah. Njitagwo Beth Wakamunge na Jesu ni mwathani. Ni nie mamu wa Rish Wangare kana Maria Wangare na ningenete muno ni tondu wa gukorwo thiini wa gikaro giki. Wa mbere ndirenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu tiga Ngai akoretwo ari mwena wa Maria kana mwena wa Rish. Oh yes. Agire kuhoteka. Oh yes. Koguo twina ngatho cia mwanya ta aciari baba wao ni uma guku no ni tondu ni moikara muno na umana mibango ingi ya kanitha ni ainuka ni amba guthie tondu ni etwo hinahi no ithuĩ ta family ni tukwenda gucokia ngatho na ni tukwenda kwira Ngai ni thengio ni tondu wa gutuhe mwana wa kirathimo. Amen. Na ndugamite ndi mbere yanyu na ndi mbere ya Ngai ni ingĩenda kuga ati Maria Wangare Kamunge ni murathime ni tondu thiini wa nyumba itu. Hallelujah. Ni tuonete uria Ngai amwikiire. Hallelujah. Anjirire mamu no athomithia dad no athomithia na riu ni ngumagara na ndukana make kiugo kiria wandutire kuma ndi munini ni gigutura kindugametie niguo ngeririkana kiugo kia Ngai kiria kiugaga ati menyeria mwana njira iria agiriire ni kugera na gutire hindi akaumayo ona kura ona kungikinya shaitani ni athiaga kamege uguo hanini no macokaga thiini wa njira ya Ngai. Koguo ndirenda kwira hati ndi muciari uwi kurera wega muiretu ni murona ni muiretu muthaka no uri ingĩenda kuga ni gucokeria tu Ngai ngatho ni tondu wa kiheo kia magegania na kuhe mwana wa kirathimo. Wangare na aria muciaranĩirwo nao aria angi othe turenda gukwira ati
we murathime amen na ni uguthie kunene amen tho ciaku ikiathaga kana itaikwenda hallelujah no mareruta wira oh yes mauge ati ni kuri Ngai wikanaga maundu mega oh yes no mareruta wira mauge kuri Ngai wambaragana niguo ithuĩ mũtũrĩre witũ harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte no njĩre Ngai nĩ thengio niguo nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ akamwambararia niguo ire ndeciria mũtũrĩre-inĩ wakwa hĩndĩ ĩyo tene atĩ nĩ ngakorwo handũ ta haha ire ndeciria ate no ndũgame nĩ tondũ wa igongona rĩa mwana wakwa no nĩ ndũrĩte ndĩhithĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ nyonete gũtungata Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo na twatungata Ngai nake nĩ arĩtwĩkaga maũndũ mega na irathimo cigũtũra citumĩte thutha koguo Liz tuko na furaha sana na nĩ twakena na arĩa othe mokĩte onao nĩ tũramacokeria ngatho arĩa othe matũnyitĩrĩire na arĩa othe matambũrũkĩtie guoko kwao nĩgetha manyitĩrĩre mwana ũyũ Ngai wa mwaro marathima na meke maũndũ mega ndĩ na aciari ndĩrakoretwo nao mwena wa Nyahururu niĩ ndĩ mwarimũ thĩinĩ wa cukuru wĩtagwo Graceland Schools na tondũ mũndũ agĩthiaga akiuga ũrĩa agĩkaga rĩ twĩna cukuru ĩyo kũu na nĩ twendete ciana na koguo hĩndĩ ya ndĩraĩ na kũu twana tũrĩa thomithagia aciari ona marandugĩte na iheo icio ciothe nĩ imũkinyĩire na njĩra ya thimũ ya M-Pesa na Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na nĩ tondũ onao nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ marĩrorera rĩ ngwenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa aciari acio na nake ithuĩ twende ciana citũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ aheagwo nĩ Ngai kĩa bata ta mwana kana kĩrathimo kĩa magegania ta mwana na ithuĩ tũmarere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũno makũre metigĩrĩte Ngai koguo nĩ twakena na kũngĩkinya nderwo nĩ mũndũ ndamũhũrĩra harĩa ũguo ndamũflash ndamwĩra ũmũthĩ ngari nĩ ĩkũhoerwo nauga ngiri 5 nĩ akĩra maguta hallelujah amen na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho ndĩrenda nyonete guoko kwa Ngai na nguga atĩ Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega ona aini arĩa angĩ arĩa marũgamĩte na mwana ũyũ Ngai amwĩke maũndũ mega na mũndũ wĩ haha hĩndĩ yake kũngĩgakinya akorwo na ibatara gũkagĩa andũ Ngai akarehe nĩgetha marũgame nake niĩ ndimoe ona rĩngĩ amwe Liz ndamoe no nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ watungata Ngai nake no arĩ gũtũmanĩra hĩndĩ ĩrĩa waga na thĩna Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega pole sana Liz nĩ tondũ wa nginya kũgũrũ na nĩ ũkũhona nĩ ũgũthiĩ mĩhang'o yaku nĩ ũgũthiĩ wĩra-inĩ waku na no ũka Nyahururu kwĩra andũ Nyahururu kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ na kwĩ Ngai ũrathimanaga na Wangari wĩ mũrathime ona cũcũ wanyu ugĩte wĩ mũrathime andũ othe maugĩte wĩ mũrathime tondũ kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ na ũreka maũndũ mega tũhithe thĩinĩ wa Ngai nake atũre atũtongoretie na atwĩke maũndũ mega kwa hivyo ninashukuru sana na nĩ ndĩraigua ndĩ very humbled ndĩnyihĩtie mũno ndĩ mbere yanyu na ndĩ mbere ya Ngai ngĩenda kuuga atĩ Ngai nĩ ekagĩra andũ maũndũ we ararera kana kau gaku ge kanini mũthenya ũmwe watũra wetigĩrĩte Ngai mandakwĩra no karĩa mbarario tũgũikara nyũmba cia mahiga tũgũtwarithia ngari tũgũikara wega igũrũ rĩgiĩ ciana iria Ngai atũhete nĩ tondũ nĩ ciana cia kĩrathimo koguo na ithuĩ ta aciari tũtikamathinĩkanie simama na mtoto wako hallelujah hallelujah ona angĩkorwo nĩ mũrebi mũkamũnyita guoko ona ikanyua thiĩte kũrĩa ũkauga ũyũ nĩ wakwa wa gwĩciarĩra na ndaheirwo nĩ Ngai na nĩ ndĩrathamaka ũthamaki wa mwana ũyũ atĩ Ngai no arĩ mũkũra Wangari ngũtũra ngũhoyagĩra Wangari ngũtũra ndũgamĩte nawe ũrĩ kana ũtarĩ nginya ũkũrũ-inĩ waku ihinda rĩrĩa Ngai egũhe muoyo ngũtũra ndũgamĩte na ciana ciakwa twĩ hamwe na baba wao na bamĩrĩ itũ nĩgetha twĩonagĩre motugi ma Ngai marĩa Ngai arenda gũtwĩkĩra Ngai wa muoyo amũrathime ndĩ mwaria mũno na ndikwenda kwaria ona ndĩ mũhunjia mũno na ndikwenda kũhunjia no ũrĩa ngwenda kuga Wangari wehoka Ngai egũtũra gwĩkĩte maũndũ mega no nĩ ngwenda gũkwĩra God does not compromise Ngai endaga ũthingu naguo ũthingu wake akegocithia naguo Ngai amũrathime amen pigie mama Erish Kamunge makofi mazuri tu gũtirĩ kĩndũ kĩa bata na kĩa goro ta rĩrĩa tũkũrathimwo aciari aitũ me muoyo Bwana Yesu asifiwe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mũciari aroka kona kana eciarĩire na rĩu nĩko gaka karia kĩrathimo igũrũ rĩako ona ũngĩkaruma gatingĩrumĩka
gaka nä kahithe thakame-inä ya Jesu. Bwana Yesu sifiwe. Ũrĩrutaga wĩra wa tũhũ wa gũthondeka mĩguĩ na gũtirĩ hĩndĩ ĩkagacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtũkwenda tũhoe nĩ tondũ wa Rish angĩkorwo wĩ mũini ũkatuo haha kama wewe ni mwimbaji kina Jane Jora and the rest ũkaituo haha nĩgetha tũhoere mũndũ gwĩtwo Rish Kamunge na ndagĩka ĩmwe tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Pastor Ann Rollins karibu sana ũkahaha aini atungatĩri ũkai haha nĩgetha tũhoere kairĩtu gaka tũkahithe rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai tũkahithe rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu hau gũtirĩ mũndũ ũkinyĩrĩkaga. Bwana Yesu sifiwe. Nataka mtumishi wa Mungu tu nyoshe mkono wako ukimwelekezea Rish Kamunge. Tunapoamini ni kwa ajili yake. Tunaamini ya kwamba Mungu atatusikia na tunaamini ya kwamba Mungu atatenda mambo makubwa. Ithe witũ Ngai mwega na Ngai mũigua tha nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Ithuĩ nĩ gũtanya twatanyĩte ũhoro wa igongona rĩrĩ Mwathani na nĩ watwĩka wega baba witũ. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku. Ithe witũ tuoka mbere yaku baba mwega nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Rish Kamunge mũthamaki mwega. Kĩheo gĩkĩ we nĩwe wakĩheanire gũkũ thĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo na nĩ wamenyire atĩ kũhĩtũkĩra thauti yake nĩ agatungatĩra andũ aingĩ baba. Twamũrehe na kũrĩ we ithe wa kĩgongona gĩtheru rĩĩtwa-inĩ rĩaku hau nĩho tũramũhitha mũthamaki mwega. Mĩguĩ ĩngĩkegekwo nĩ tondũ wa ithe wa kĩgongona gĩtheru ũkaririkana irathimo cia mami wao na cia mũthenya wa ũmũthĩ baba. Ndũkanareke mĩguĩ yothe ya mbara ĩmwerekere mũthamaki mwega. Ndũkanareke ithe wa kĩgongona gĩtheru arĩa maiguaga ũru andũ mambarario mũthamaki mwega mamũtorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra wa moko make Ngai twaũhitha moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩothe arĩkaga ithe wa kĩgongona gĩtheru we nĩwe ũrĩmũtongoragia. Mũhe meciria Mwathani ma gwĩka maũndũ manene. Mũhehage ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ithe wa kĩgongona gĩtheru na weka ũguo tũgũtũũra tũgocaga rĩĩtwa rĩake. Wĩini wake mũthamaki mwega twaũhitha na kũrĩ we baba o kũrĩ we kũrĩa gũtangĩkinyĩrĩka mũthamaki mwega. Rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jehova Ngai no gĩgĩkinya ho mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Maũndũ make mothe hau nĩho twamahitha ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Ĩtĩkĩra njata yake cangarare mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra wĩini wake ũkinyĩre mabũrũri mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Akayũka na aina mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo andũ makamũkĩria ithe wa kĩgongona gĩtheru. Githĩ ti ũheaga andũ mũcama mũthamaki mwega. Githĩ ti ũheaga andũ gwĩtĩkĩrĩka baba witũ. Githĩ ti ũheaga andũ riri mũthamaki mwega. Ũcio nĩguo twamweteria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Rish Kamunge wĩ mũrathime na gũtirĩ mũgu wa mbara ũngĩharĩrĩria igũrũ rĩaku ũkagacĩra. Bwana Yesu asifiwe. There is one thing I believe in na ũũ nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte rĩĩtwa rĩa Ngai witũ. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yugaga rĩĩtwa rĩa Jesu rĩatũgĩrĩrio gũkĩra marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo rĩĩtwa rĩa Ngai hau nĩho hitho itũ umaga. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai hau nĩho teithio witũ umaga na rĩĩtwa-inĩ rĩa ithe witũ hau nĩho twakũhitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Naamini ya kwamba Rish Kamunge umebarikiwa katika jina la Yesu. Nena tu baraka katika jina la Yesu. Tuendelee kunena baraka. Mahoya nĩ maiganaga? Aca. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho we ithe witũ wa matu-inĩ, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kanya na mweke ũyũ Ngai wa kwaria kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa Rish. Ithe witũ mwega we nĩwe wĩkĩraga makinya ma mũndũ mũrurumo ona ũgatũma mũgambo wake ũtuĩkanie mabũrũri ona thĩ cia kũnene na cia gũkuhĩ. Nĩ twakũgoca Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa Rish aciarirwo. Nĩ twagũkumia nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ona wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wake wa kũrugũria kĩoneki. Ngai ndũngĩthimĩka na we Ngai ndũrĩ limitation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagũkumia mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũkũmũhe kwendeka ona ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwambatĩria ona kũmũrathima. Kĩrĩa mũndũ atangĩmũhe Mwathani ũromwĩhokera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarathima wĩra wa moko make, twawarĩria kĩrathimo gĩaku, twawarĩria favor yaku, twawarĩria grace yaku
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya atĩ haha nĩho harĩa hanini mũno agakorwo, nĩ tondũ nĩ ũrĩthiaga na mbere na kũmwambararia o ihinda, o mwaka, o mweri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Nĩ twagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩte na magĩtĩkĩra kũheana indo ciao, onao nĩ twamarĩria kĩrathimo. Indo icio Mwathani heane, nĩ twacirathima na twacitheria, twandikĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkarish ũru Mwathani. Iheo icio Ngai witũ twacitheria mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo. Twandikĩrĩra ũyũ nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mwana ona Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Amen and amen. Thank you so much MC. Okay. Hey, wapi makofi tu jamani. Mũtingĩimba ciana cia Ngai, mũhũrĩre irohero wega. Amen. Mathuthuire nĩ megweterera mũthiro witũ no ĩndĩ matikawona, kwaria maragia